inda mugeithia thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega nĩtwanjie gĩthomo gĩa gĩkũyũ gitũ na Mwathani nĩ mwega nĩatũrithĩte na maitho make marĩ tha. Etagwo mũrĩithi mwega agatũrĩithia kime gĩgathira matukũ magathira nĩ tondũ we nĩ Ngai nĩ mũrĩithi mwega. Bwana asifiwe. Kumagara na gũcoka rĩ Jesũ ti mũrĩithi mwega ona gũkorwo tũtarĩ atihie tũtarĩ arwaru na arĩa arwaru makahakwo maguta na magaitĩrĩrio ndibei nĩgetha twone ironda gatiguo. Ũcio nĩ mũrĩithi ũcio twĩhokete nĩakoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Bwana asifiwe. Ndakena mũno nĩ kũmuona inyuothe na kuona ũrĩa mwendete Ngai na ũrĩa mũmenyerwo nĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe maumanaga kuma kwĩ Ngai. Kime Mwathani atũririkanagia atĩ nĩ tondũ wa ũtugi wake nĩkĩo twĩ hau gatiguo, nĩ tondũ wa wega witũ, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Na hĩndĩ andũ mũngĩthiĩ gũcera mwĩko wega nĩ andũ mwĩra hĩkũ tũrathiĩ matũratugwo mũndũ mũtĩheo kĩrĩa mwaheo nĩ tondũ mũrĩega no nĩ tondũ ũcio wĩ kũu nĩwe kĩ mwega. No he andũ mathiaga magatukania makĩria nĩ tondũ nĩ meka ũndũ nĩkĩo meka ũguo. Aca nĩ tondũ ũcio wa mwĩko ũguo nĩwe mwega. Mwathani rogocio na Mwathani witũ nĩ mũtugi nĩ ahonoketie na nĩ tũkũhoya Ngai na tũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake ũcio tũkĩrĩtie hau. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ wega gũtũtuga na muoyo ona muoyo wa tene na tene. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũkirĩra mehia ona gũtuohera ona gũtuĩtwo ciana ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ hĩndĩ watwĩtire rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha Mwathani rĩ tũtuĩke ciana ciaku na twĩtanio na ciana ciaku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ watũtuire agai hamwe nawe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrĩte hamwe na ithuĩ ũgatũtuga na maũndũ mothe mega. Na Mwathani mahinda maya twĩna thayũ thĩinĩ witũ na ona gatagatĩ-inĩ gaitũ ona bũrũri Mwathani tũrehete nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyera ndawa yaku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani warĩte, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwarĩria na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtheria nĩ tondũ Mwathani kĩo gĩaku Mwathani na Roho waku nĩguo ũtũtheragia. Ĩtĩkĩra Mwathani kũhingũra matũ ma ngoro citũ rĩrĩa tũiguĩra tũmenye maũndũ marĩa Mwathani tũigĩire nĩgetha Mwathani twamenya Ngai tumeke na tuweke maũndũ marĩa marĩ gũkenagia. Tũcoke kwambararia ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũina rwĩmbo 228 ngwĩhoka o thakame ya Jesũ. Bwana asifiwe. Na ũthingu wake. Haleluya. Rekei tũrũgame na igũrũ twĩhĩine rwĩmbo rũu. Nĩ ngwĩhoka o thakame. Rekei tũrũgame na igũrũ. Twanjĩrĩrie nyina imu. Nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani. Ndingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia witũ. Nĩndĩandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda mandu manene ndĩhokaga ngomba yake. Rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndeithagio nĩ mĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake. Nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩoga gũkũ thĩ aiyĩre arata ake. Akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ wake.
Dede ade te ihigaine kodo koge kwe ogwati. Kodo koge kwe ogwati. Mwathani arogocwo tabutikire hanini jikara nyino wa gatienda nyite na no charity na handu hanyu no gati nigwenda o ringi kumunyita ugeni githomo giki kia miaraho muigo muiganire na Jesu Mwathani ni tuguthi na mbere na tukuina nyimbo igiri cia kugoca Ngai na nikuria cikwa tutongoria na nyimbo igiri cia Ikuyu kana chorus kana no ndimwe no tuine cia kiroho na ni tukathimwo ni Ngai na ni tugucoka tuthi na mbere nigetha tuge kio kia Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Yes, Bwana asifiwe. Reka tuine report. Okay, karibu. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai. Wewa mwihokeku, hokeku, hokeku, Papa we mwe, hokeku, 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 Papa we mwe, hokeku, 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 Jesu we mwe, hokeku, hokeku, enikiotora kugosha, werosine, enikiotora kugosha, Davita, nikiotora kugosha, owaine, nikiotora kugosha, edesione, Papa nikiotora kugosha, werosine, nikiodera kugosha, Davita, nikiodera kugosha, wewaine, nikiodera kugosha, edesione, Papa nikiodera kugosha, werosine, nikiodera kugosha, Davita, nikiodera kugosha, owaine, nikiodera kugosha, edesione, Papa we mwe, hokeku, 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 Papa we mwe, hokeku, hokeku, Papa hokeku, Jesu we mo iguada, Jesu we mo iguada, enikiotora kugosha, werosine, nikiotora kugosha, Davita, nikiotora kugosha, owaine, nikiotora kugosha, edesione, Papa nikiotora kugosha, werosine, nikiotora kugosha, Davita, nikiodera kugosha, owaine, nikiotora kugosha, edesione, nedakia nirere majerire, nedakia nirere majerire, nedakia nirere majerire, neto vienyo baine afa, nedakia nirere majerire, nedakia nirere majerire, nedakia nirere majerire, neto vienyo baine afa,
Nidagosirere amaterire. Nidagosirere amaterire. Nidagosirere amaterire. Neto bienyo baine afa. Nidagosirere amaterire. Nidagosirere amaterire. Nidagosirere amaterire. Neto bienyo baine afa. Neto bien, neto bien, neto bien. Neto bien, neto bien, neto bien. Neto bien, neto bien, neto bien. Neto bienyo baine afa. Neto bien, neto bien, neto bien. Neto bien, neto bien, neto bien. Neto bien, neto bien, neto bien. Neto bienyo baine afa. Ngai twa nito twakio kia Ngai mwathani twahoya mwathani hingure matamangoro citu na toro waku mutheru atuteithie getha mwathani tumenye maundu ma mothe twigire o mundu ucemania o mundu na mabataro make o haria mundu ari Ngai uteithie muhunjia mwathani wa mwita muthenya wa muthi nigetha muthi ta muru waku wa mwira nigetha mwathani kinyirie ndumiriri o haria umu witu Ngai nigetha mwathani tumenye maundu ma utwigire umu witu Ngai coke gatho tora mahinda maya tuhoro haro gukinderia igatuginderie na tuigue maundu ma mwathani ugira tuigue ni tu Yesu Kristo hatucoke gatho. Amen. Karibu. Ciana cia Isiraeli ciari Ngai iria itune ria iretu magocire Yehova nĩ gũke Miriamu akĩra iretu nĩ tũgocei Jehova nĩ moire ndarama na thani iria ng'ambi makĩgoca Jehova werũ-wa Meri werũ-inĩ wa Meriba maũtana manyota manegenirie Musa na makĩrumaga Ngai akĩra Musa era thĩinĩ wao maninwo thondeki angĩ ũmatware Kana Musa agĩthaitha Ngai kĩmwĩra wamanina ndũrĩrĩ cia thĩ yothe iugaga ndũrĩ ũ Ngai akĩra Musa ũguo nĩndetĩkĩra no aya matigatonya ciana nĩcio igato makinya ma Jehova monanirio nĩ Musa na atũmwo monanirie makinya ma Mwatha Roho Mũtheru oigire makinya macio mothe moimbũrĩrwo ndũrĩrĩ ciothe imone na maitho. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngai tũrũgame nĩ ũndũ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima nĩ gũka nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩega Mwathani atũhe na reke tũthome kiugo ngũthoma kiugo thĩinĩ wa Ndari 14 ikĩo ngũthoma thĩinĩ wa Ndari 14 na ngũthoma kuma kamũhari ga 11. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, kaĩ andũ aya megũtũũra manemete nginya hĩndĩ?
na nĩ nginya hĩndĩ megũtũũra maregete kwĩhoka na ũrĩa ndanaringa ciama ikĩonagwo nĩo. Nĩ ngũmahũra na mũthiro na ndĩmanine na ndĩmaime igai rĩao, njoke ngũtue rũrĩrĩ rũnene mũno arĩ we na rwĩ hinya mũno kũmakĩra. Nake Musa agĩkĩra Jehova atĩrĩ, weka ũguo-rĩ, andũ a Misiri nĩ mekũigua ũhoro ũcio, nĩ gũkorwo we nĩwe wambatirie andũ aya ũkĩmaruta thĩinĩ wao ona hinya waku. Nao nĩ mekũhe andũ a bũrũri ũyũ ũhoro wa maũndũ macio o aya maiguĩte atĩ we Jehova wĩ hamwe na andũ aya, nĩ ũndũ nĩ wĩyonanagia harĩo mũromo-inĩ mũroranĩtie maitho, na ningĩ itu rĩaku nĩ rĩikaraga rĩrũgamĩte igũrũ rĩao, na makĩria atĩ we nĩ ũthiaga ũmatongoirie ũrĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa itu mũthenya ona gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ũtukũ. Na rĩrĩ, rĩu ũngĩũraga andũ aya othe o ta marĩ mũndũ ũmwe-rĩ, ndũrĩrĩ ici iria ciguĩte ngumo yaku nĩirearia ũhoro ciuge atĩrĩ, tondũ Jehova nĩaremetwo nĩ gũkinyia andũ aya bũrũri ũrĩa amerĩire na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe-rĩ, nĩkĩo amoragĩire werũ-inĩ. Na rĩu-rĩ, ndagũthaitha ũreke hinya wa Jehova wonwo ũrĩ o mũnene, o ta ũrĩa waririe ũkiuga atĩrĩ, Jehova niĩ ndihiũhaga kũrakara na njiyũirwo nĩ tha, na nĩwe muohanĩri waganu ona mahĩtia, na ndangiuga atĩ mũndũ ti mwaganu na nĩ mwega ona atĩa, no nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Ohera andũ aya waganu wao, ndagũthaitha, o ta ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte, ningĩ wohere andũ aya o ta ũrĩa watuire ũmohagĩre gwata hĩndĩ ĩrĩa marĩ Misiri o nginya rĩu. Reke thome kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa Thama 33. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩrai mũthenge haha we mwene ona andũ aya we warutire bũrũri wa Misiri, ũmatware bũrũri ũrĩa nderĩire Iburahĩmu ũhoro waguo, ona Isaka ona Jakubu. Ngĩhĩta ngiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio nĩguo ngahe rũciaro rwaku, na nĩngũrekia mũraika athiage mbere yaku, na nĩngaingata Akanani ona Amori ona Ahiti ona Peruzi ona Hivi ona Jebusi, nĩguo makinye bũrũri wĩ bũthi wa iria ona ũkĩ. Nĩ ũndũ niĩ mwene ndingĩambatania na inyuĩ atĩ thiĩ ndĩ hamwe na inyuĩ, nĩ ũndũ mũrĩ andũ aremu mũno, nĩguo ndikae kũmũninĩra njĩra tũgĩthiĩ. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Mwathani, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa baba witũ ũrenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ gũkwĩrekereria ndakwĩrekereria, niĩ ndungata yaku reke kanua gakwa na kiugo ciria ingiuma kanua gakwa Mwathani ituĩke ciumĩte kũrĩ we nĩgetha ũtwarĩrie Ngai. Harũrũka Jehova Ngai, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na kĩhingo kĩngĩhinga ciugo ici na nĩgetha ciage gũtũkinyĩra ũrĩa ũrenda, nĩ kũhera ndahera Mwathani, nderekereria harĩ we
niĩ ndĩ mũro waku wa wĩra Ngai wĩnjĩohere baba warie ũgereire kũrĩ niĩ nĩgetha ũtwarĩrie nĩgetha ũtũteithie na ithuĩ tũhe matũ ma gũkũigua Ngai ona magũkũmenya wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen tuikare. Hallelujah. Ciugo iria ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa mwathani gũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani gũkorwo agĩtwarana ho, gũkorwo ho kwa mwathani rĩrĩa tũrathiĩ thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ no gwĩke maũndũ merĩ, no gũtũrathime na no gũtũthũkangie kana no gũtũnine. Na rĩu mahinda marĩa Ithiraeli mathiaga nĩ marutĩtwo Misiri nĩ Jehova na nĩ mũkũririkana marutirwo na guoko kwa hinya, no magĩkinya handũ na nĩguo ngũroraga ũhoro wa Musa kana ngeciria magĩtwara mwathani akĩmaruta Misiri na hinya mũnene mũno. Ithuothe nĩ tũĩ ciama na mahũra marĩa mahũrirwo andũ a Misiri nĩgetha Ithiraeli rĩkoima. No Musa nĩ amenyete atĩ Ngai atangĩtwarana hamwe nao matingĩtoria. Na nĩkĩo ũrona mahinda tũrĩ kana matukũ tũrĩ, akorwo kũrĩ kĩndũ kĩbataranĩtie nĩ Ngai gũtwarana hamwe na andũ ake. Nĩ ũndũ Ngai atangĩtwarana hamwe na andũ ake gũtikũmakania maũndũ marĩa makanitha mareka. Kwĩna maũndũ manene marekwo, mangĩ andũ magaka mĩako mĩnene ya kũgegania, arĩa angĩ magakorwo na nginya programu cia ciana, cia youth, cia andũ akũrũ, cia arĩa makuĩrĩirwo, cia andũ ethĩ, cia arĩa matarĩ na athuri. Programu icio ciothe ciĩkuona nĩ njega. No ingĩkorwo icio ciothe hatirĩ na gũkorwo ho kwa Jehova, nĩ wĩra wa tũhũ. Tondũ kĩrĩa gwĩkaga, wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ ũthiaga na ũkoneka torakengeuka. No wĩra ũcio no wĩra wa tũhũ angĩkorwo Jehova ndarĩ ho. Kwoguo ona gũkũra gwa kanitha, ta rĩu Ngai no oke na akũrie Ebeneza na enenehe na kwandĩkagwo magathĩti-inĩ maũndũ marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa Ebeneza. Tondũ ta rĩu Ngai angĩtũhe handũ acoke gũthiĩ kwambĩrĩria kũhona cionje, ũngĩona nginya matelevishoni magĩũka kũu mothe moke merekereirie gũka kuona. No harĩ gĩtũmi kĩmwe gĩatũmĩte Ithiraeli rĩthurwo nĩ Ngai. Ngai akiuga atĩ ndamathurĩte tondũ marĩ aingĩ, na ndamathurĩte tondũ marĩaga gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, no amathurĩte nĩgetha egocithagie nao, nĩgetha akonia ndũrĩrĩ njĩra ciake agereire kũrĩ andũ a Ithiraeli. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũmire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũhonokio ti nĩgetha twĩroragĩrwo nĩ andũ na tũkonwo tũrĩ ega, ti nĩgetha ithuĩ twĩgwatagĩre kana tũkonwo nĩ ithuĩ tũtigĩtie, no kĩrĩa gĩatũmire Ngai agatũtuĩra, kĩrĩa gĩatũmire Jesu akirĩrĩrie mũtharaba-inĩ, kĩrĩa gĩatũmire Jesu etĩkĩre kwambwo, kĩrĩa gĩatũmire Jesu etĩkĩre gũtuĩrwo mata ona akĩnyũrũrio ahithĩte hinya na ũhoti, nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe tu. Akire maũndũ macio mothe nĩgetha arehere ithe glory kana amũrehere riri ũrĩa ithe angĩkenio nĩguo. Jesu okire ahana ta ndaraca, nĩ ũndũ mwathani ombĩte mũndũ amũgocage, mwathani ombĩte mũndũ agatũrania nake. Na rĩrĩa kwaharaganire mũgũnda-inĩ wa Edeni, rĩrĩa gwacaririo kĩrĩa kĩngĩteithia, nĩ kwarĩ na mbũri na ng'ombe iria ciathĩnjagwo, na ciathĩnjwo ciarutwo magongona makoragwo marĩ o ma kahinda, na magongona macio marutwo na mathira, andũ magacoka wĩhia-inĩ rĩngĩ. Arĩa matangĩahotire gũkorwo na ng'ondu na mbũri na ng'ombe-rĩ, nĩ meragwo marehe ndutura na ndirahũgĩ, marehe nĩgetha macithĩnje. No maũndũ macio mothe matigana gũkenia Ngai. O nginya rĩrĩa mũrũwe oigire nĩ ekwĩruta, agĩũka agĩkua mũtharaba-inĩ, akĩhitha hinya na ũhoti nĩgetha ahote gũkũũra mwana Adamu. Na nĩkĩo Jesu ona mahinda marĩa athiaga mbere ya Ngai atwarire thakame nĩgetha Ngai one atĩ thakame ĩtarĩ na kaũgũ nĩ atũma andũ othe makorwo marĩ agwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Rĩu Ithiraeli rĩrĩa monire ũrĩa Ngai ekire maũndũ manene thĩinĩ wao, rĩrĩa monire ũrĩa marutwo na guoko kwa hinya,
Riamonire ni maringa iria itune na macoka gukinya murimo uria na thu ciao ciathira. Israeli meciririe onio matigia gutire nongi mweteo na kwaga kumenyerera uge wa Ngai igikorwo iri thiini wao. Na lekio na marahota kwariria Musa makamuria kare oyo ngiaririo ni Ngai. Yona Miriam githe ndekire oguo. Mena akiuria ati no wagutire kare weciragia no oyo ngiaririo ni Ngai ona ithe twaririo. Andu acio magithie maturikite magicoka makiruma Ngai makinegenia Musa. Na Ngai agikinya kwihita na mwihitwa akiuga tore aturaga muoyo aya matigatonya akiuga ciana nicio igatonya. Ugithii ugithomaga na hau mbere ri aroiga atiriri kamwari ka 35 aroiga ati reke tuthome tuigue kamwari ka 35 karoiga atiriri. Oh sorry ndari kuria gutari kuo. Kamwari ka 35 nie Jehova ne nie ndoiga undu ucio na ti itheru ndire hingo itakawika kirende giki kiaganu o giki gicokanĩirie hamwe kinjukirire. Kirende giki ri gigathirira weru-ini uyu na nikuo gigakuira. Kirende giki giothe gigathirira weru-ini uyu na nikuo gigathirira. Na ugithoma thiini wa kamwari ka 37 karoiga atiriri acio maheanire uhoro muru wa bururi ucio makwire ni muthiro o hau mbere ya Jehova. No riri Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune no matigarire muoyo thiini wa andu acio mathiete guthigana bururi ucio. Ngai akihita ati tiga Joshua na Kalebu no magakinya andu aria angi othe mari a miaka 20 guthie na iguru othe magikwira weru-ini. Kiria kiagiririe Ngai amanine oro hamwe ni tondu niaririkanirio ni Moses na akiona ni matiriri angimanino muthenya umwe ri andu mariuga ndari hinya. No Ngai akiuga wetikio ni nie njugite na ni gwika undu ucio gutire ona umwe wao ugakinya. Ngai ndariaga ciugo ciake na mahinda macio acio marehire ndumiriri njuru ya gwikira andu guoya magituma maremere Jehova. Kiugo kiuga ati makininirwo ni muthiro o hau mbere ya Jehova. Acio magithiro guo. Ngai akunjaragiria atiriri andu ayo na korwo mundu gwitwo Joshua na Kalebu mari thiini wao ri ni undu matianyitanire nao maundu maria mekire ma kurehe ndeto cia guoya ri o mari mwena wa Jehova. Oni maugire uria Jehova oigire. Koguo aya makininwo aya matigana kuninwo ni mahonokire. Na Ngai arauga atiriri gutikumakania ni andu aigana twaga kunyitanira na waganu ona aria angi othe mangininwo Jehova no arituhonokagia na ndakaninaniria mundu mwaganu na mundu muthingu. Mwathani arogocwo. Thina no yoneke uria thukanite andu no mari uria guthukite no ati gutire kindu ona kimwe kirituma muthiro wa gatau ng'aragu yokaga kwa andu othe. Ihura riokaga kwa andu othe no undu kuri mundu muthingu wa Ngai no ariheagwo njira ya riuriro ni Ngai. O uria kurithia kana ni Ngai uri kuheana njira ya gukwena mundu muthingu wa Ngai ni ariheagwo njira ya riuriro ni Ngai. Koguo Musa na thaithanite uguo Ngai ni amwirire amatigakinya no Joshua na Kalebu. Musa ni amenyete ati hatari gutwarana na Ngai matingikinya. Na nekio Musa atendaga kuigua Ngai akiuga ati ni ngumutuma na muraika. Ngai igete ni na kiria gatuma Ngai ni tondu Ngai ni mutheru na ndangirugana na mehia. Na koguo atwarana nao ni onaga ni ekumanina. Nikio igaga manengere muraika. No Musa akiuga
watu ne ndungetuna muraika kwa nduguthi na ithundo kareke tume haha no muhaka guthi gukorwo ho kwa Ngai. Musa ni amenyete hatari na gukorwo ho kwa Ngai gutingihoteka gutoria rugendo. Ona ithuĩ rugendo mahinda maya gutangihoteka ari ithe witu gukorwo twina Ngai gutire hindi turitoria rugendo. Andu aya thiini wa kamuhari ka 36 ri nao andu acio Musa areketie niguo magathigane bururi hau ni nguthomete no ri nguthoma kamuhari ga 39 nake Musa agikihe andu ucio uhoro aciana cia Israeli uhoro ucio uhoro riku uria Jehova Ngai amwirite ati andu aya nikumanina nao makirira me hamwe na kieha kinene muno. Ningi makiroka gukira rucini tene makiambata kirima magikinya o iguru gacumbiri makiuga atiri tondu riu tukiri haha ri ni tukwambata tuthie kundu kuu Jehova atwirire ni gukorwo ni twihitie. Nake Musa undu ria waguoya muno tathikiriria nake Musa akimera atiri murakiagarara watho wa Jehova niki kuona ati undu ucio murorete ndungirehanire wega. Tigai guthie ni undu Jehova ndari thiini wanyu niguo mutikahurwo ni thu cianyu muninwo. Nigukorwo Amaleki ona Akanani me mbere yanyu na ni mukuninwo ni hiu cia njora nigukorwo ni muhutatire Jehova mukarega kumurumirira tondu ucio Jehova ndekorwo hamwe na inyue. Tathikiriria horo munene andu aya maroiga ni mahera moiga ni mahera koguo ri ni kuga ni twahera na makoya thabari. Gwira andu a rucini atiri ni uyo ndungi tuthia tukoiga atiri na tugakuoti Jehova tukoiga atiri kiugo kia Ngai kiugite atiri thiini wa Johana mwana kamweri ga 9 ati tungiuka Johana wa mbere ati tungiuka na tuhere mehia maitu ni undu tungiuga tutiehetie ri no turia maheni no tutue Ngai wa maheni no tungihera ri Ngai ni muthingu na ni mwihokeku ni egutuhera na tuthambie kuma na uru witu wothe. Ameni. Tugokira tugekoya tugwikaga tondu ni twakioherwo tugokira na tugeka uguo niguo andu aya mekire mahinda maria maherire makiuga ati Mwathani ni tukihitie ni twahera riu ni tuguthie kuu ti kuhera ona matire na ruo mahera tondu ni maigua atiriri ati bururi uria maratwaragwo matigutwarwo. We nawe niki gitumaga ohere hindi riria wehia ri wihagia tondu ni wanyitwo ri wihagia tondu ni ukwaga kiria ukwirirwo ni Ngai kana we oheraga niki. No nginya kuhera ku gukorwo kumite thiini waku gukorwo kuhera kuri urahera kumite thiini waku ni undu wahera muhera umite thiini waku ndugacoka kwihia ringi ndungicokera undu ucio ringi. Andu aya moiga ni mahera na tondu mahera tathikiriria Musa akimera atiriri tigai guthie. Hey, ni mahera no Musa mera tigai guthie tigai kwambata kirima ni tondu ki Jehova Ngai ndari hamwe na inyui na ni mukuninwo ni thu cianyu. Hindi ria twahera ni tuikaraga thi tukoiga Mwathani ni ndahera kinyoni uria kwenda njike ni wetagirira Mwathani akwire kana plani ile urare nayo wahera wega maguru kambiriria guthie nayo giciragia Ngai ni egukurathima. Ngai angekorwo ndari hamwe nawe gutire undu ona umwe ukugacira. Nake Musa kamwari ga 12 ri ni kwamera matige ni mekuninwo. Haya tondu Jehova Ngai ndari hamwe nao no magitua mikwa makihaisa kirima
Magikinya gacumbĩrĩ no rĩrĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩtigana kuma hau kĩraro-inĩ, ona kana Musa akiuma ho. Hĩndĩ ĩyo Amaleki na Akanani arĩa matũũraga kĩrĩma-inĩ kĩu magĩikũrũka makĩmahũra makĩmahotereria makĩmakinyia o Horoma. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Andũ aya mahera na meciria nĩ ũguo na mathiĩ na mbere kũrũa. Ndungata ya Ngai ya makania na matingĩtiga. Koguo nĩ kuonania matiherete marĩ ona ũremi ũrĩa. Na rĩu hau nĩho Ngai araria. Ũmenyaga nakĩ atĩ Ngai nĩ ekuohera? Ũmenyaga nakĩ kana ũndũ ũrĩa ũgwĩkaga uma mwega? Githĩ to ũririe Ngai? Githĩ to ũikarire gũkorwo hau mbere ya Ngai nĩgetha akwarĩrie akwĩre kana ũndũ ũcio nĩ arenda ũthiĩ naguo na mbere? Akwĩre tiga gũthiĩ mwena wa ũrĩo, thiĩ mwena wa ũmotho. No angĩkorwo ndũgũthikĩrĩria Ngai ũkuoya, Ngai aroiga atĩrĩrĩ no ũkũninwo. Na maũndũ marĩa ũreka matiĩgacĩra. Kĩrĩa gĩthumbũrĩte andũ nĩ tondũ gũkorwo Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Mahinda marĩa twambĩrĩria na mũndũ wothe ambagĩrĩria, nĩkĩo maandĩko ma Ngai maroiga atĩ nĩ kaba kĩrigĩrĩrio kĩũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo. Hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria gĩthomo, ona rĩrĩa twambĩrĩria kanitha, ona rĩrĩa twambĩrĩria kũhunjia, tũkoragwo tũkĩigua Ngai, tũkoragwo twĩtigĩrĩte Ngai, tũkoragwo tũkĩenda gũcera na Ngai. No rĩrĩa Ngai angĩtũrathima na andũ maingĩhe na kũgĩe na maũndũ manene, ũgakora mĩtaratara ona tũtiambaga kũũria Ngai. Andũ matiambaga kũũria Ngai meke ũũ. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩninwo na magathira tarĩ ũronire Shakahora. He mũndũ mũrariria roiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda mũmenye atĩrĩrĩ, andũ a kĩambĩrĩria kĩao nĩ marĩ na Ngai. Andũ a kĩambĩrĩria nĩ mahoyaga Ngai. Ahunjia acio erĩ gũtirĩ ũmwe twahotambĩrĩirie na Ngai. No nĩ gwathire atĩa? Gwathire atĩa? Nĩ kũriganĩrwo nĩ kĩrĩa metĩirwo. Tondũ andũ meciragia gũtuĩka mũhunjia nĩ ũikara wega no kuagwo wega na ũikarage wega no karĩa na akanyua. Na ũguo tiguo Ngai atwĩtĩire. Ngai etanĩire ũhoro ũrĩa wa moka hunjio. Mbeca icio nyingĩ mũno nĩ ikaheo arĩa kwĩna andũ aingĩ marathĩnĩka. No andũ makoya makaga gwĩka ũrĩa Ngai amerire, mageka ũrĩa marenda. Nao magatũgĩrio magaikara gĩikaro-inĩ kĩa Jesũ. Na Ngai aroiga we ndekũgayana riri wake, ndekũgayana uriri wake na mũndũ ona ũrĩkũ. He mũndũ mũrariria roiga atĩ na ngwĩciria nĩ ũhoro wa ma mũno, atĩ Mwathani Jesũ anyitaga mũndũ guoko agagũtongoria tondũ nĩoĩ njĩra. No Shaitani ndoĩ njĩra na ndanyitaga mũndũ guoko atĩ akũrehagĩra nguo ya ngurũrĩ, nguo ya nene, nguo ya riri, ũgakĩoneka wĩna riri, agakũhumba, andũ othe magakuona, andũ othe magakwenda, makoiga ũrĩa wĩ mwega, ũrĩa wĩna Ngai, ũrĩa ũraringa ciama. Akoya nguo ĩyo agacoka agekĩra hanga na haha thutha, agagũcuria nayo, agũcuria wĩrorerwo nĩ andũ othe. Andũ othe mone ũrĩa wĩ mũnene, TV ciothe imenye ũrĩa wĩ mũnene, andũ othe othe mone ũrĩa wĩ mũnene. Nawe moko tondũ ndanakĩnyita moko-rĩ, ũgakĩoya ici ciothe ũkĩigagĩra, ũgakĩoya nginya ũkaritũha gũkĩra mũcuri ũrĩa agũcurĩtie naguo. Waima arĩkia ũkagwa, mũcuri ũcio tondũ no ũgũtuĩka, ũkagwa, na rĩigua rĩaku maandĩko moigaga rĩgakorwo rĩna mũrurumo mũnene mũno. Ngai arotũteithia atĩ ona rĩrĩa Ngai akũhe kĩndũ, ũgatigaga gũikara ta ũtaheirwo, ũgatigaga gũikara ũgĩtĩaga. Musa nĩ eroreire andũ aya othe na magĩthiĩ makĩninwo tondũ Ngai ndericũkagwo. Ngai arandirikania atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani wona gũkanio ndũrĩ, akwĩra ũtiguo ngwendaga-rĩ, ona angĩkorwo gũkũrehagĩra mamirioni, mũrũ na mwarĩ wa ithe tũtigana naguo. Hey, nĩ mũĩ Ngai rĩngĩ no igue ta kũhatĩrĩria, tondũ mĩbango ĩrĩa ũrabangĩte
na tinyina wa mubindirera mibango ĩrĩa ũrabangĩte ũkabanga na ĩkagacĩra Ngai agokaga kwĩra nĩ ndarega tihinda rĩrĩ no na tondũ nĩ ũraigua ta ũracererwo rĩ nĩ gũthiĩ kũu gũthendaga gũthiĩ rĩ ũgakĩhanyahanyũka wathiĩ kũu ũgakora atĩrĩrĩ atĩ gũkorwo kuo kwa Ngai rĩ gũtinatwarana nawe Ngai ndanatwarana nawe koguo wakinya kũrĩa wĩ wika wathiĩ ũkagitĩrwo nũ Ngai arotũteithia Ngai arotũteithia kiugo kĩrĩa kĩngĩ kĩkũnjĩkĩraga ihoru mũno ngĩrĩkia Musa erirwo andũ aya matigakinya na mũndũ wothe wa mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ gũtirĩ ũgakinya no Joshua na Caleb aya erĩ tu no magakinya ta wĩyũria atĩrĩrĩ tondũ aya erĩ no magakinya rĩ Musa Musa na nĩwe ũraheo maũndũ maya mothe rĩ ndarĩ ho arĩa ithe witũ ndarĩ ho mũrũ wa ithe witũ Musa ndarĩ ho na nĩwe ũraheo ndũmĩrĩri Miriam mwarĩ wa nyina ndarĩ ho Harũni mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ ho aya othe matigakinya no othe magĩkua magĩthira kũringana na kiugo kĩa Ngai gũtiramakania kana mũndũ nĩwe ũhunjagia gũtiramakania kana nĩwe ũheanaga ũnabii na ũgakinya gũtiramakania kana nĩwe ũteithagia thĩni othe gũtiramakania kana nĩwe ũheanaga mbeca cia missionary ciothe angĩkorwo tũtigũikara naguo ũrĩa Jehova arenda angĩkorwo tũtigwathĩkĩra Jehova aroiga atĩrĩrĩ tũtigakinya ona atĩa Mwathani arotũteithia na nĩkĩo nĩndĩreraga Ngai Mwathani ndakũhete mĩeri 6 tũikare basement tũikara mwaka nĩ ũthirire no rorete wa kerĩ no Ngai ndaya moko makwa na igũrũ ndaigatinie Mwathani nĩ ũndũ rĩrĩ Ngai ũrenda ngurũre yaku yoneke ũrenda riri waku woneke akwa riri waku ũkuoneka thutha wa mwaka kana 2 kana 3 reke riri waku Ngai wonekane tondũ nĩ kaba ndũre handũ haku nderu no ndĩna Jehova ũkĩra gũthi kũndũ kwĩna mĩaramano ũkĩra kũndũ kwĩna maprogram no Jehova Ngai ndũrĩ hamwe na ithuĩ aiko Ngai akwenda tũgakinya tũrĩ 10 kanitha wa Ebenezer Matu-inĩ niĩ kanitha ti wakwa nĩ wa Jehova ona kanitha ti waku nĩ wa Jehova koguo rĩ kĩrĩa tũkwenda ithuĩ nĩ kwĩrekereria Ngai nĩ gwĩka wendo wa Ngai nĩ gũthiĩ ũrĩa Ngai arenda tũthiĩ nĩ kwaga gweterera nĩ kwaga gwĩtĩkĩria mĩĩrĩ itũ na merirĩria maitũ ituĩke nĩcio igũtũtongoria arĩ na arĩa ithe witũ angĩkorwo nĩ tũkwenda kwaga gũkuĩra werũ-inĩ angĩkorwo nĩ tũkwenda twage gũkuĩra werũ-inĩ na tũgakinya kũrĩa Mwathani arenda tũgakinya tondũ Ngai no nginya aherithie mehia Ngai no nginya aherithie mehia nĩ igũrũ ritũ gwĩthema maũndũ marĩa mothe matũmaga tũrigicwo nĩ mehia kana nĩ guoya kana nĩ kwaga gwĩtĩkia ũgeka iũndũ tondũ nĩ ũretigĩrire ũgeka iũndũ tondũ andũ nĩ maroigire ũgeka andũ tondũ na angĩkorwo nĩ tũgũikara ta kiugo kĩa Ngai na guoko kwa Ngai gũtwarane hamwe na ithuĩ rĩ mwana mwarĩ wa ithe witũ we wathi na kũu waikara thĩinĩ wa mbere ya Ngai rĩ na niĩ njikare mbere ya Ngai rĩ twacemania nĩ mwaki ũrĩa akanaga na mahinda marĩa Ngai arĩtũruta gũkũ rĩ andũ marĩũranagia atĩrĩrĩ kaĩ kanitha gaka nĩ kerũ karambĩrĩirio gaka karoimire kũ no nĩ tondũ nĩ tũikarĩte na Ngai na twacoka harĩa twathiĩ no mwaki ũrĩa akanaga ũhoro wa gũikara na Ngai arĩ ithe witũ reke ngoro citũ ikorwo ina thamiri ĩratũcuka thamiri ĩ muoyo atĩ ũgĩka kaũndũ tondũ thĩno reke ndĩmwĩre Ngai ndaracaria andũ atĩ mũndũ mũkinyanĩru tondũ ũcio mũkinyanĩru tio Ngai aretha mũndũ ũrĩa wonagio mahĩtia make na akahera onako nĩ kana okaga kwĩra nĩ wĩhĩtie tiga kũrũga wehera
ona korwo ni maundu maria wina mo thamiri yaku yakwira ni ureka uru hera mbere ya Ngai mundu atumwo hera kiugo kia Ngai kiaria tiga guikiria mundu ungi hera undu uria ungi ni atiriri wona ngika uru ri ni undu ni unyendete ri uri uka kunjariria na thayu na ni to ni ngwendete ri ni nditikagira kuigua ri oroiga tugathie rugendo na koguo wendo ria Jesu atuhoire twendane ri ni ukuruma na ni ugukinyanira na niguo andu othe marimenya ati turi andu a Jesu twendana nama na unyendete ndunginjuka ona ndugitinda gitindo-ini kindiracukwo ndunginjathera kirei ndungiigua uru ngirathimwo wakora ndirarathimiro tai turathi kuona kanyumba ka mwarwa ithe itu tugakena na tugacokia ngatho no akorwo tutire na wendo uria wa mari turiyuragwo ni uiru naguo roho wa Ngai ndungioneka Ngai witu aro murathima Tumiayo nani ukalira uria wiki nani nake daga guteithia nani ukakuia wiagia nake akigura aguthekerera nani ukalira uria wiki Mwathani rogosho ati mutha ona thutha wa korie na Ngai ona kenekire atia yani ni ro weru-ini uguo kiu kia Ngai kioima ni gatia ni kioima uria wothe ugwika uria akananitie haleluya unyite hau ona mutha nekire atia ni atigiro na thutha kana ni aguire uria tondu kiu kia Ngai ni kiama na turone ni kiu kia Ngai mandiko-ini at is forever settled in heaven ati ni kirumu na ni gituire aiga tuikari uguo naguo pastor kwaragia horo wa andu acio marakuina tuthii na mbere kuoera andu aitu ni tondu marumagirira ciama na moriru no biblia turaga atiriri ni ciama no moriru ciikaga atia ireturumagirira ithe tugatongoria ciikaga atia ciatuma thutha no ticio citikete citume tucirumirire ona Jesu hindi atumire andu aria mari 72 ni mahunjirie muno na makiuga ni turonire nginya ona daimono ciikaga cikeinaina cikoima andu akimereke indi mwire mutiakene ni maundu macio no mukene tondu marito manyu niki ni mandikitio ibuku-ini ria muoyo tondu ona ngoma no cirute ki no ciike maundu macio no ciike maundu manene muno na gukira macio no mukenage muno ati marito manyu ni mandikitio ibuku-ini ria muoyo uguo turirikane ati tutikana ikurumirira andu aria mareka atia mareka moriru maundu maingi makoma metaga ifunga macho ti ciama ifunga macho tukurugama na iguru na tukuina rwimbo namba 229 njikaraga njuthiririe thumbi tondu makatucuthie thumbi twetirwo ni Mwathani yakwa njeru iria ina riri muingi 229 mabuku maya ma kuinira Ngai ni kondi na ibuku riri twina mo maingi na ni tukuheana iheo citu turehaga iheo citu ha mbere he ikabu kimwe kia gicunji gia 10 na ithuĩ kia offering kana sadaka njikaraga njuthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmwo mamecũthĩrĩirie Mwathani rogocwo tutikuinana ũguo pasa tuhe rwĩmbo twekiria tutongorie njikaraga njuthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmwo mamecũthĩrĩirie makiuma thĩ ndotani mũingĩ ndĩthiaga thĩinĩ wa roho
gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Jesũ arora tũmuone akenire na gĩkeno ndĩ thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩ ndacokia ngatho nĩkũguũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho gakayaga ndĩ thĩinĩ wa roho gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ onire oyũ nĩ arutwo ake akĩraithe na menyagĩrĩre matikanathũkio nĩ ũrĩa mũũru o nginya marĩkia rũgendo. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria witũ. Ona mũthĩ Jesũ nĩarahoya nĩ ũndũ wa arĩa othe metĩkĩtie marĩ gũkũ thĩ na tia gũkũ thĩ marĩkie rũgendo mathiĩ mũciĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Ngai mwega na mũtugi nĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa gũtũtuga na wega waku, ona Mwathani gũkorwo gwaku Mwathani gũgatũrana hamwe na ithuĩ. Matukũ maya mothe tũtũrĩte bũrũri ũyũ Mwathani nĩ tũtuĩkĩte a kwendeka nĩwe, ona wĩra witũ Mwathani ũkendeka, ona ithuĩ Mwathani tũkendeka, ti tondũ tũrĩega no nĩ tondũ wa gũkorwo ho gwaku mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai. Mwathani nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ, ũkathima ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ ona tũciarĩirwo nao, na nĩ twacokia ngatho. Na Mwathani he indo iria Mwathani tũgethete bũrũri ũyũ Mwathani nĩ twamũra imwe Mwathani twacirehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkahoya Mwathani ũciamũkĩre na ũcirathime, cingĩruta wĩra Mwathani ũrĩa ũkũgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na andũ arĩa Mwathani maruta nĩ tondũ wa kwĩyendera na nĩ tondũ nĩ makwendete, ũromaririkana Ngai, ũrocemania na o mũndũ na ibataro rĩake Ngai, nĩgetha Mwathani mamenye atĩ wĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa mũtugi na ũrĩa Mwathani ũheanaga nĩ tondũ nĩ endete andũ ake Ngai. Reke Mwathani meyonere wega waku me bũrũri ũyũ Mwathani wa arĩa marĩ muoyo. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima, ũmarathime na andũ othe Mwathani ũrĩa matiranagia nao Ngai, ona ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko mao, ona gũkanitha ũyũ Mwathani, ona wĩra ũrĩa wothe wĩ mbere itũ Mwathani tũngĩnena moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha Mwathani ũrathime ona ithuĩ ũtũtongorie, ona tũhingũre matũ Mwathani ma ngoro na ma meciria tũigue Mwathani ũrĩa ũrenda Mwathani tũthiĩ, nĩkĩo Mwathani ũkĩenda tũthiĩ no tũngĩenda gwĩka Ngai, nĩgetha Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Twana hamwe na ithuĩ ona gĩikaro kĩu gĩtũgũikara Ngai, reke Mwathani tũgĩtongorio nĩwe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcokie ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wake nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na igũrũ hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũcemanie kũrĩa kwa dada. Nĩ tondũ nĩ ũgĩthiĩ wa kĩroho rũtiro igũrũ.